Wa kũnyamario nĩ njogu. Magĩkũmithia gĩko kĩu, aikari mamenereirie mbũtũ ĩno ya ũgitĩri nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya mũkĩru rĩrĩa mũingĩ ũrageria gũcaria kĩhoto gĩa gũthĩnio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Rĩrĩa mũingĩ wa Masiba kaunti-inĩ ya Kajiado umĩrire barabara-inĩ kũrũrũngana na gũikia mateta igũrũ rĩa mĩnyamarĩko ĩrĩa matũngĩtio nĩ nyamũ cia gĩthaka, muoroto wao uma gũthikĩrĩrio nĩguo kĩhonia kĩoneke, no macũngĩrĩro nĩ kĩeha, maithori na inegene makĩria. Aikari a itũra rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩ mwena wa irathĩro wa kaunti ya Kajiado marauga nyamũ cia gĩthaka nĩ imagagĩtie kũigana, gĩko gĩa thutha-inĩ kĩrĩ gĩa kũragwo kwa mwarimũ ũrĩa watharĩkĩirwo nĩ njogu kiumia kĩmwe kĩhĩtũku. Na KWS wamepeana area ya ndovu, so tunaomba serikali itoe watu kwa area ya ndovu, warudishe ndovu kwao, si tubaki kwao. Huko hakuna kulima shamba, huko hakuna maendeleo. Utaenda kutafutia watoto chakula au utawasindikisha watoto waende shuleni? Watoto wetu, shule za Kajiado zote zimefungwa kwa ajili ya ndovu. Watoto wetu hawaendi shuleni kwa ajili ya kuoa na ndovu kila mara. Mĩhang'o yothe ya taũni ya Masiba ĩrũgamire kwa ihinda rĩa mathaa 8 kũrũmĩrĩra mũrũrũngano wa mũingĩ. Mahingire barabara nene ya gũthiĩ Mombasa magĩteta atĩ andũ 8 nĩ makuĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ njogu. Wewe, wewe, wacha kurusha mawe tafadhali wewe, wacha kurusha mawe. Mũingĩ nĩ ũkĩririe borithi hinya na obithaa rũhonge rwa GSU arĩa maratuĩka mauma rũgendo-inĩ magĩthiĩ Mombasa mekora gatagatĩ-inĩ ga gĩcanjama gĩkĩ makĩgeria gũteithĩrĩria aruna ao a mbũtũ ya ũgitĩri. Mũingĩ wa maikĩria mahiga nyuguto. Haha nĩho maũndũ magarũrũkĩire na gwathũka. Andũ 3 mate mĩoyo yao na angĩ 8 matigwo na nguraro. Wameua watu wetu saa hii, sofa watu 3 wako chini wameshakufa. Wengine wamepelekwa hospitalini. Na hatukuwa na vita yoyote, sisi tulikuwa tunaitisha haki yetu. Tulikuwa tumefunga barabara, lakini wamefungua askari. Askari ametuua. Sisi wamama alikuwa ametuangamiza. Wamama walikuwa wajawazito, lakini saa hizi wamepata shida juu ya tear gas. Kuna wale wameshakufa saa hizi. Kwa hivyo naomba serikali mtusaidie. Ndũgamano ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari, athii arĩa makumaga mĩena yerĩ ya barabara ĩno magĩkwama kwa ihinda rĩa mathaa 8 matarĩ na gwa kũũrĩra. Wasafiri wamekwama hapa, hakuna vyakula vimeisha, maanake wa expect kuna trailer zaidi ya 3000 zimesimama hapa. Polisi ndio wamechelewa kukuja kusuluhisha maneno. Tumekaa hapa toka saa 2 mpaka saa hii. Wangetumia njia nzuri, hawa watu hawangeleta hiyo fujo kupita kiasi, kwa sababu serikali ina nguvu. Sasa ikitumia hizo nguvu zenye wanatumia, hawa jamaa ndio wanazidi kuwatia msumari moto. Ona gũtuĩka nĩ gũcokire kwahorera na mĩhang'o yacokereria ota mũtugo, aikari nĩ mamenereirie kũragwo kwa aruna ao, rĩu makĩũria rũhonge rwa IPOA gũthuthuria mateta macio na kuoera arĩa makũnyitĩkana na mahĩtia makinya ma watho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. Andũ 80 nĩ merutĩte muoyo thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 mĩhĩtũku. Ona gũtuĩka itũmi cia kwĩyũraga gũkũ itiramenyeka, atongoria rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri maugĩte nĩ mamakĩtio nĩ ũingĩ wa ikuũ icio, kuona arĩa megerete ngero ĩno matukanĩte athuri, atumia na ciana. Wa mũthia kwĩruta muoyo nĩ mwana wa mĩaka 9.5, ta ũrĩa Martin Mũnene aratarĩria. Mũciĩ gwa cũwe wa Melvin Nderitu wa ũkũrũ wa mĩaka 9 no kĩeha na maithori. Ũũ thutha wa kahĩĩ gaka ga kĩrathi gĩa kana kwĩruta muoyo ikũmbĩ-inĩ rĩa mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩamũirũ, Gatitũ, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Okuo nyũmba-inĩ ĩno rĩ, niĩ ndionete tarĩ guo. Kũhingũra kahingo rĩ, ai, ndĩrona mwana aikarĩte ũguo, aigĩte kĩongo atĩa. Niĩ no kũguthũka ndĩraguthũkire rĩu ndĩramũnyita tondũ ndĩronire tata gĩthirĩte, ndĩramuoya atĩa. Kũmũrora rĩ, ndĩrona arũmĩte rũrĩmĩ. Niĩ no mbu ndĩrambĩrĩirie kuga, reke ngwĩre, wũi. Nderitu araikaraga na cũwe ũrĩa ugĩte ndarĩ ũndũ angiuga ũratũmire mwana ũcio erute muoyo, no akauga Nderitu nĩaronekaga arĩ na ũingĩ wa meciria. Ararĩ kinya homa na ndararĩ na marakara ona marĩkũ kana marĩkũ, no rĩu magaragia nyina ira rĩ, Ndanacuhurĩka na nĩ eraga nyina ndigĩraga kũmi irona ndanacuhurĩka ndwamũtigire oha ndũĩ nĩ agũtũkinyĩra rĩ ndararĩ na ũhoro niĩ rĩu ngĩgĩcoka ti ũndũ ndĩrakĩmũkorire hau rĩu ngakiuga atĩrĩ hĩndĩ ũrĩa ũngĩ ndingiuga. Melvin nĩ ũmwe harĩ andũ arĩa marerĩkana merutĩte muoyo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Komishna wa kaunti akĩaria mambura-inĩ ma Madaraka araugire andũ arĩa merutĩte muoyo nĩ makĩria ma andũ 80. 4 na mwezi huu ulioisha jana, miezi miwili, watu 80 wamejitia kitanzi. Watu 80, 40 kila mwezi. Hiyo si ni nyingi? Tujaribu kujua, it's related to mental health, tujaribu kujua shida iko wapi. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Stephen Oloo akiuga ũhoro ũkonainie na ndũgũ cia wendo, mĩgũnda na mũrimũ wa meciria nĩmo maũndũ marĩa maracũngĩrĩria andũ kwĩruta muoyo. Ukisema inafanya wazazi wakae na watu yao karibu. Ukisema juu inafanya watu wakae karibu, wakisema ya kwamba kwa nini tunajinyonga, na hiyo inastua watu na unakuta rate inarudi chini. Nĩongereire kuga atĩ nĩ marageria kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi nĩguo kũnyihia ciĩko ici. Januari mpaka saa hii, na kila siku tunashika pombe mingi sana na tena tunashika dawa mingi sana, na hizo tunapeleka kotini. Zile watu ambayo ni moja mbili ambayo pengine mtu ameuawa na inasemekana suicide, the DCIs wako nayo na ni watu wawili. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ ĩhingũrĩte igoti rĩa mwanya mwena wa Nanyuki ĩna muoroto wa kũnyihia mũhatĩkano wa macira igoti-inĩ rĩa Nanyuki kũrĩa kũrĩ na macira matanyihĩire 3,000 marĩa maikarĩte mĩaka ĩtanyihĩire 3. Mũcirithania Lydia Achonde augĩte macira ma ciana, ngucanio cia mĩgũnda o hamwe na ũgai wa indo nĩ mamwe ma marĩa marĩthikagĩrĩrio igoti-inĩ rĩu. Riboti ĩno na ĩngĩ yarĩirio nĩ Wangari Maria wa Mũigana. Mũhatĩkano wa macira nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa magoti bũrũri-inĩ, na nĩguo gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ kũhingũrĩtwo igoti rĩa keheri rĩa gũteithĩrĩria arĩa marĩ na cira gũthikanĩrĩria na kũiguithania nja wa igoti handũ ha kũrũgama na mbaũ-inĩ. There are opportunities to train the public on settlement of disputes using mediation. There are also opportunities to offer legal aid hand in hand. Mũcirithania Lydia Achode augĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũthahũthia mũhatĩkano wa macira magoti-inĩ na oho kũnyihanyihĩria mũingĩ thogora na mahinda. Court annex mediation ni watu wenyewe ambao wana mizozo kujaribu kutafuta majibu ama kusuluhisha mizozo yao wenyewe, na ni kitu ambacho hakitawagharimu chochote kwa sababu ni serikali ambayo inalipia hao mediators. Hata mahali ambapo watakaa kwa hiyo mikutano ni wanaweza kuketi kotini. Tumewapatia sebule tofauti tofauti ambapo wanaweza kuketi ili wakitaka kuongea. Na kuo Murang'a aikari na arĩa mahũragĩra biacara mataũni-inĩ nĩ maranegena nĩ kuongerereka gwa gĩko matũũra-inĩ maingĩ. Kinya maĩ ma gĩko manyũrũrũkagĩra indo iria tũrendia, ona kwĩ hĩndĩ tũrerĩtwo twake tũbanda maĩ makanyũrũrũka thĩ. No rĩu ithuĩ ihoya ritũ tũrenda tũcenjerio mborera twehererio haha thoko-inĩ. Ũmwe wa ahũranĩri a gĩturwa kĩa gavana gũkũ Murang'a Irũngũ Nyakera nĩ acokanĩrĩirie gĩkundi kĩa andũ ethĩ gũtheria matũũra mamwe, akiuga nĩ kũbatiĩ kũgĩe na mũbango wa kũrogotaga gĩko kĩrĩa gĩtuĩkĩte mũhĩnga kũrĩ onjoria. Nĩ ndĩrauga no nginya tũrore ahũri a biacara na njĩra nene mũno, no nginya tũrore thoko citũ, no nginya tũkorwo na njĩra ya gũkuithia gĩko kĩrĩa gĩothe kĩrakorwo gĩkĩ hau, tondũ rĩrĩa kũihũire gĩko ũguo ona biacara ndĩrarutĩka. Nayo ofici ya mũmbunge wa Kiambu taũni nĩ nyitanĩire na gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Food for Education na kwambĩrĩria mũbango wa kũhe arutwo a thukuru cia mũthingi irio cia ranji na thogora wa thĩ. Mũbango ũyũ ũrugũrĩirio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Chief wa Dieria Fai. Tondũ ciana nyingĩ nĩ irakoragwo igĩtĩra cukuru rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ gĩa kũrĩa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ona mathomo nĩ mekwambatĩra tondũ nake mũndũ mũhũtu ndahotaga gũthoma. Safaricom nayo ĩkahe mũndũ wothe, mwana wothe weyandĩkithia akaheo thaa ĩrĩa athiaga ĩkĩrĩte. Thaa ĩyo ĩna mũtambo wa Safaricom, na hau nĩho mũciari arĩkagĩraga mbeca tondũ irio ici cirendio ciringi 15 o thani ciringi 15 na igakinya cukuru ciĩ hiũ, i balanced diet, na nĩ irio irakenia ciana mũno mũno na igakenia aciari. Arutwo 20,000 nĩo marĩ mũtaratara-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Honge cia ũgitĩri nĩ inyitanĩire na atongoria a Naivasha, onjoria na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ na kwĩranĩra kũhunjia thayũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kaunti-inĩ ya Nakuru, ĩrĩ ĩmwe ya icigo iria igwetetwo gũkorwo na ũhotekeku wa gũtumũkanga hĩha cia gĩthurano. Hĩndĩ o ĩyo rũhonge rwa gũkinyanĩria kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 rũroria ciama cia ũteti gũbanga cioneki ciao na njĩra ya mũingĩ, na njĩra ĩrĩa mũingĩ ũgũtaũkwo nĩguo mũingĩ ũkahota gũtuithania na ũhũthũ atongoria arĩa ega. Aningige wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Mũcemanio ũyũ ũhanĩkaga o mweri ũgĩtongorio nĩ honge cia wathani, anyiti itemi othe makĩranĩra o rũhonge kũgucia karũrigi mwena waruo. Rũhonge rwa matatũ rũkiuga rũtuanĩire gũtirĩ matatũ ĩgũbandĩkwo mbica cia kwendia ateti. Ngari citũ nĩ cia biacara na ithuĩ ngari citũ hatirĩ ngari tũbaguĩte ũkanau othe nĩ itũ, na gũtirĩ mũndũ tũkwenda kuga ekĩrwo mbica-inĩ citũ tugatuĩke kwĩ mwena tũraegemea. Na ũgĩtũhoya kura, tiga gũtũhe ũru wa mũndũ, tiga gũtwĩra atĩ ng'ania ti mwega, we tũhoe kura we mwenyewe, tũhe ũhoro waku, tiga wa ũcio ũngĩ. DCC wa Naivasha Mutua Kisilu augĩte nĩ megũthiĩ na mbere gũikara mecemba gũtigĩrĩra thayũ ndũnathogwo hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Tumejipanga kutayarisha officers wetu, tuna officers wengi kama mnavyojua. Hapa kuna vituo kadhaa vya agencies za usalama. Kwa mfano tuko na National Police Service, tuko na SIPU, tuko na Anti-Stock Theft na tuko na Kenya Prisons. Kũngĩ nakuo o gĩcigo-inĩ gĩkĩ atongoria arĩa maratanya gũthurwo iturwa-inĩ ngũrani morĩtio mateithie kũgarũra ũrĩa mũingĩ ũthuranaga, morotithĩtie kũhe mũingĩ kanya ga gũthura mũndũ kũringana na maũndũ marĩa arĩire gwĩka angĩthurwo, no ti kũringana na ũrĩa ahana. Ciama cia siasa maita mengi mathondekaga mabuku maritũ mathondeketwo nĩ maprofesa. Ona niĩ ndihota kũthoma mabuku mau tondũ you need kiumia kĩgima kũthoma manifesto ĩmwe. Rĩu tũramera yes, no mũkorwo na kĩnyamũ kĩrĩa kĩritũ kĩrĩa gĩkathomagwo nĩ athomi, no atĩ thiĩ mwananchi wa kawaida he kĩndũ nĩngĩerewa na ihenya, something simple. Okay, nĩguo rĩu ngũrani ya kĩama gĩaku na ngũrani ya kĩama kĩa mũthuri ũyũ nĩ ndũĩ. Ũguo nĩguo ndĩrenda kũmenya. Kĩgomano gĩkĩ gĩthaganĩtio gũgĩthingatwo atĩ hĩndĩ ĩno ya kambĩini cia ithurano nene, ciama nĩ ikoragwo na uge mũnene gũkũ bũrũri-inĩ harĩ gũtigĩrĩra thayũ nĩ wagacĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Komanda wa borithi wa Isinya Anshet Karoki orĩtie matereba a marori ma mĩrigo meheragie ngari ciao rĩrĩa ciathũkĩra barabara nĩguo kũgitĩra matereba angĩ kumana na mĩtino. Kũgera kuo kaunti-inĩ ya Kiambu, atumia erĩ arĩa nĩ airu nĩ mathikĩtwo itũũra-inĩ rĩa Gathanjĩ Gĩthũngũri thutha wa gũkua mũtino-inĩ wa barabara kiumia kĩhĩtũku. Mwarĩki witũ Charles Gĩkunga Kariũki nĩwe aratarĩria. Mary Wangari Mburu na Jane Mukami Joshua marĩ hamwe na mũiru ũngĩ wao rĩrĩa magũthirwo nĩ ngari makinya manini kuma mũciĩ kwao itũũra-inĩ rĩa Gathanjĩ Gĩthũngũri. Nĩ ndamũthaitha mũtwarithie ngari mũmenyereire andũ arĩa marĩ bara, nĩ tondũ andũ aitũ matigatiga kũgera mĩkĩra ya bara, nĩkuo tũgeraga andũ aya tũtarĩ na ngari, na aya atumia makorirwo mehereire ngari magĩkorwo mũkĩra wa bara. Ndamũthaitha mũtwarithie ngari wega na mũtarĩ na ihenya, mũmenyerere nginya arĩa mũkuĩte. Bara citũ nĩ njega, nĩ tũthondekeirwo bara nĩ mũgathe Uhuru. Tũrenda borithi ĩke ũthuthuria mũiganu na insurance ĩhũthĩre maũndũ mothe, ona gũtuĩka ona insurance ĩkĩrũgamagĩrĩra maũndũ mothe, ithuĩ ruo rwa ngoro na tũtiũkaga nĩ rũgathira nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tuonete igũrũ ya ũhoro. Nakuo kaunti-inĩ ya Kajiado, komanda wa borithi wa Isinya Ansiet Karoki orĩtie matereba a marori na turera cia gũkua mĩrigo gũkorwo na ũmenyereri barabara-inĩ, akĩmoria maiyũkie mũtugo wa kweheragia ngari ciao kuma barabara-inĩ rĩrĩa ciathũka, kuona nĩ gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩhanĩkĩte thutha wa matereba kũgũtha rori ithũkĩire barabara. We have witnessed several accidents involving trailers While mobile and while others are stationary, and most of them are turning to fatal, and if not fatal, serious injuries to persons have been occasioned. Can we up our game? If we have stalled trucks, can we tow them away from the roads, so that somebody who is driving and don't know that there is a stalled truck that is not properly marked, that does not have the right marking on the road, then these incidences are sure to happen. Na pia hii Kajiado County kama inaweza afford breakdown, bado tuna insist walete breakdown ambayo itakuwa inaondoa hizi maroli kwa barabara ziache kusababisha maafa. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect